Nyumba-ini ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ Nairobi, mĩhang'o ya meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene thiĩte na mbere na kũnyita thing'a, na ũmũthĩ ikundi citiganĩte nĩ cigũcemanĩtie na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, muoroto mũnene arĩ nĩ kũhoera thayũ wa bũrũri. Kamwe hatutaiacha. Na akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati nĩ anyũrũrĩtie arĩa makoretwo magĩkĩrĩra nganja ũhoti wayo wa gũtabania gĩthurano kĩnene, akiuga atĩ wĩra wao nĩ wa gĩgatiba na ti wa gũkenia mũndũ o wothe, na atĩ meharĩrĩria nĩ marĩkĩrĩire ma gũtabania gĩthurano gĩkĩ. This is going to be a transparent election. And we are saying election is at the polling station, results at the polling station are final. There's no other result. Don't come to Bomas to look for results. Come for the final declaration. We are also urging the political class not to cast aspersions or defend IEBC in any way. The law is there to defend them. And it is IEBC to defend themselves by doing the right thing. Ihinda-inĩ rĩu anyitĩte mathiĩte na mbere na kũria Kenya mathingate thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano, na matigetĩkĩre kũhũthĩka ũru nĩ ateti arĩa marenda kũrehe ngũĩ bũrũri-inĩ. We feel this time round you can see a united IEBC. You can also see people already trained, those who are going to manage elections in various areas, unlike in 2013 or 2017. We want peace. Some of us cannot run anymore. We want to say, we want to surprise the world that Kenya can make a better credible elections. Na wĩgiĩ kũneanwo kwa register ya aikia kura kũrĩ ceceni ciothe cia wuikia wa kura kũringana na watho wa ithurano ũrĩa ũtarĩirie, IEBC yugĩte atĩ register ĩno ĩracabithio thĩinĩ wa ceceni ici. The register of voters has been pinned or is being pinned at prominent locations in all the polling stations, and this follows the closure of schools from today. Kũringana na kamishina Abdi Gulia, macini cia KIMS nĩcio cikahũthĩka harĩ gũtambũra aikia a kura arĩa meyandĩkithĩtie, na ningĩ nĩ augĩte atĩ macini icio nĩ cianjĩrĩirie gũtwarwo thĩinĩ wa kaunti citiganĩte. Electronic voter identification is what will be used during the voting day, and it involves the use of an individual's unique biometric and or alphanumeric details. Maya magĩthiaga na mbere nacio ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ nĩ cirugũrĩtie ceceni ya kwamũkĩra moimĩrĩra ma gĩthurano, itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra kũrĩ na waragania. Kũringana na abithaa mũnene wa ILOG Anne Ireri, mateta matanyihĩire 25,000 megiĩ ithurano nĩ marekereirio gũkinyanĩria na rĩu, no nĩ maneanĩtwo kũrĩ IEBC na rũhonge rwa ũgitĩri. The election situation room will support election stakeholders in mitigating electoral malpractices, managing misinformation, and the potential for violence. Anyone across Kenya can share reports and experiences before, during, and after the elections to the election situation room. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Kamwe hatutaiacha. Kamwe Kenya hatutaiacha.